Iria ria ũhĩndĩ kaunti-inĩ ya Kwale nĩ rĩkoretwo rĩkĩheana ũmatho kũrĩ aikari a gũkũ kũhĩtũkĩra ũgendi na ũtegi wa thamaki, no mĩhang'o ya andũ nĩ ĩronekana gũthiĩ na mbere kũrĩthũkangia kumana na gũte gĩko na gũtema mĩtĩ ya mangrove hatarĩ na kĩharĩro. Rĩu ũthomithania wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na mũno iria ria ũhĩndĩ nĩ woete mwerekera ũngĩ wa kũhĩtũkĩra mĩthako ya ngerekano na ũcori. Umekuja kunikata tena? Sikiza wewe, we've always agreement since way back. Mimi nakuja kukukata for many uses. Sasa ukitupa shoka langu juu ni madharau hayo. All those years we had an unwritten agreement kwamba if you need mangrove you can come and cut the mature mangrove and go home with them sikusaidie. Lakini tamaa yako imefanya you have cut all my family. You have cut my parents. Gikundi kia Jukwaa Art kiamũkagĩra ũmenyo wa marĩa matũrigicĩirie kuma kũrĩ ataaramu na kũtaũra nĩguo ũhote kwamũkĩrwo na njĩra ya ũhũthũ nĩ aikari nĩguo mongerere kĩo gĩa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Hii sanaa tunaitengeza na pia hatuibakishi hapa kwa theater kwa sababu pia jamii hawatakuja kwa theater, lakini tunawapelekea kwao mashinani. Kwa hivyo tunapeleka hii tamasha kwenye beach karibu tuna manyumbani mwao. Ile kazi yenye tumefanya hapa I think ni very important kwa sababu huu ujumbe tumefikisha mbali sana. Tumefikisha kwa watu wenye hawaelewi hizo statistics zenye ma scientists wao wanatoa. So tumia plastiki vizuri. Usipotumia plastiki vizuri unatutesa huku baharini. Ngerekano ici cikionekana gwĩkindĩra meciria-inĩ ma aikari arĩa matanyĩtwo kwĩrutĩra kwaga gũthũkangia marĩa matũrigicĩirie. Kwa hivyo ni muhimu kuweka mazingira yetu yakiwa safi na tusiassume kwamba bahari inaweza kujisafisha yenyewe. Ni sisi kuiweka safi ndio tuweze kupata ile produce ambayo tunahitaji kule baharini iwe mingi zaidi. Hii play ya leo imenifunza mambo ya mazingira, mostly the coexistence between humans and the environment, how we need to preserve the environment. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi.